Ngai, ndũrathiĩ kwa nyina wa irimũ. Aca, mbũri nĩ icokagio. Atĩrĩrĩ, ithe nake angĩoire mbũri icio akĩgũrĩra mbũri yake mũirĩtu. Tũgĩthũkia mĩciĩ ĩtatũ. Aca, mbũri nĩ icokagio. Mbũri, eh, nĩ icokaga? Nĩ icokagio. Atĩrĩrĩ. Mbũri cia kũracia. Aya, reke Kĩrĩa ngũrie. gĩtacokagio rĩ, Ehe. nĩ njohi ya njũrio. Ehe. Ndũngĩthiĩ kwa mũirĩtu kũmera atĩ Gũtahikithie ithe. nawe wanyuire Mũirĩtu. Ndĩcokagio. Aya, reke nguonie. Kĩmũtugo rĩ, concept ya rũracio ĩhana ũũ. Niĩ ngũre nyina irimũ. Mbũri iria ndatwara cithi cikagũre nyina irimũ rĩ, brother ya nyina irimũ rĩ, ĩgũranĩrwo nacio nĩ baba wao. Nĩguo? Nakuo kũu ciathiĩ rĩ, kĩmwana gĩa kũu rĩ, kĩgũranĩrwo nĩ baba wao. Ũguo and the cycle goes on and on and on and on. Haya. Haya. Rĩu rĩ, Ũyũ ũrakĩruta nĩkĩ? eh, Ũyũ ũrakĩruta mbũri nĩkĩ? ndũĩ nani rĩu ndikĩrĩ rĩu nani Ndũgũgĩeterera nake wanyu akĩgũrwo. citwarwo. Rĩu agĩũke. Hapana. No harĩ handũ nĩ harĩ na kĩhumo. Nĩ harĩ na kĩhumo ti atĩ o iria ona itigũgĩkua nĩ gũkũra. Nĩ nĩ harĩ na rĩrĩ nĩ harĩ na harĩa root source. No Root ũmenye. source nĩ harĩ. Mũngĩtigana Then cikanjia gũthiĩ. Mũngĩtigana na mũtumia rĩ, mbũri nĩ icokagio. Njohi ya njũrio ndĩcokagio, mwate na harika iticokagio. No ici ingĩ cia rũracio iria ũiguaga 99 rĩ, icio mũndũ nĩ agĩrĩire gũcokerio. Atĩrĩrĩ, no nacio ingĩkorwo igũranĩte kũngĩ rĩ, ndũĩ nĩ mũgũgĩeterera. Tondũ citirakĩigĩtwo handũ imwetereire. Gweterera nakuo to mũkĩandĩkanĩire nginya na wakiri. Rĩu ĩ, mũirĩtu mũnini rĩ, ndagũragwo. Wakwa nĩ akinyĩte kũgũrwo, wa Mbuina. Wa Mbuina? Nĩ akinyĩtie mĩaka kuma 45 gũthiĩ na igũrũ. Kuma ndamũhikia kana kuma aciarwo? Kuma aciarwo. Kuma amũhikia. Atakĩ andũ aingĩ mahikaga mĩaka 45 mũndũ agĩkuagĩra 30-inĩ. Mĩaka 38 akĩhika ũguo kĩhurũka. Agĩthakana mĩaka 38 kĩhiko-inĩ. It is a very long time. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 45, eh, to wega kũmũracĩria. Arakĩracĩrio kĩ? Kũracĩrio rĩ, nĩ form ya ngatho. Ya atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka rĩ, nĩ kega. Rĩu ndũgũthiĩ kwa nyina wa irimũ? Nĩ ngũgĩthiĩ, no nĩ ngũkĩreka kiume igego no ngona rĩmwe. Gĩthemba kĩu. Ũrĩmona rĩrĩ, ũrona mũthuri atũrĩte akaga kũhikania, akaga kũracia, mwarĩ akaneneha, mani gũgatuĩka nĩ araracirio mani. Wone ũrĩa indo, indo icio cioka ndũngĩrĩa. Ndũngĩrĩa we. Iria ciarehwo. Iria ciarehwo. Mũndũ ambaga kũracĩria mũtumia. Well, Nĩkana okay. ũguo. Hau hatirĩ mbara. Rĩu rĩ, thĩna ũkagĩra haha. We ũrabangĩte gũthiĩ na mbũri ithano kwa nyina wa irimũ. Wani wa irimũ gagoka gakaracĩrio o rita rĩmwe mbũri ta ite. Na ũmenye ndũngĩhenania tondũ nĩ cianagia. Aya. Cikĩgũthita. Ĩĩ, ũngĩtigia mbũri ya rũracio mũhuko nĩ yanagia. Ona angĩkorwo yuma kĩrĩa yuma mbeca. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, nĩ ũrathiĩ rũracio. Nengerwo nĩ ng'ang'a ciringi 5,000, na ngondoni 5,000. Njĩrwo ngũrehere nĩ magũikĩrĩria mbũri. Na niĩ rĩ, ndute ta ithatũ. Ngwĩre rĩu haha rĩ, hena mbeca. Nyita mũthuri. Ũnengere 7,000 na ngwĩre nginya ciakwa irio hau. Ngwĩre ũyũ nĩ niĩ na ng'ang'a na ngondoni nyita. Ngũthece 7. Ici ithatũ nĩ cianagia. Ici ndatigwo nacio. Cingiugaga mee. Hĩndĩ ĩyo cienda kuga atĩa? Itwarwo kwao.